muturire wa mundu wa thi ni ukoragwo ugayanitio maita meri. Ni kuri hindi ya maithori gutangika na kugirika kuingi, na o muturire ucio ni ukoragwo na gikeno nduhio. Riu family ithatu cia andu mari gatu bururi-ini wa Kenya ni cirikitie gwikora maithori-ini kiondo rita, na ni family ya Muthee Kiengei wa Watoria kana Pastor Ben, na ni family ya Njoroge wa Githinji, na family ya Omosh Kizangila. Itana kumithia maingi no ngorie na gitio tuike wa subscribe, like, comment and ukarigwa no kuhit notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Riu family ya Muthee Kiengei wa Watoria maithori-ini kiondo rita ihinda riri marehariria gukorwo magithikuria mami wao na kumuthamiria hakuhi na ithe uria wiriga kuhuruka mieri menini mihituku. Family ya keri ni Njoroge wa Githinji uria kurehagira mohoro Inoro TV, uria muthenya wa ira ararikirie kuruta ndumiriri page-ini yake ya Facebook na kuga ni arikitie gutigwo ni shushu wao. Mundu wa gatatu ni Omosh Kizangila uria uikaine gwika minyonyo kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria, na no oikaine guthaka mithako ya ngerekano kuria Tahidi High. Na ndumiriri ya Omosh ni gukorwo ngimukut uria areyumiririe kuga, you will be missed forever and always. The beautiful moments you shared with us will always speak of the great person that you were. Rest in peace, Dad. Ukugwa Africa na CN tukauga maroma makwega kuraga marothie na mbere kuhuruka na mwathani. Ngai arohe family ici thayo utathiraga.